inside the house. We also have some lights going on. Correct. Yeah, and Fata wa kugacirithia githomo muno makiria githomo kia moko kuri mbeu njithi no uthiite na mbere na gutindikiririo ni atongoria kuma ngathi itiganite. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agikorwo ari muharine wa mbere guthingata fata uyu. Get that from that side and you see the arrangement of particles. It's the most basic thing. Akiaria hindi iria ekuhinguraga thukuru wa Safaricom M-Pesa Foundation Academy mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nioritie mbeu njithi mekirire fata wa kurutithia iheo ciao wira, akiuga ti arutwo othe mari na uhoti wa kwigwatira mieke ya kuingira university, akiuga giki gitibati gukorwo ari gitumi gia kwinyarara kuona mundu ari na undu ungi agika. Not all of us will be brilliant academically, but we all have a talent that God has given us. All we need is to ensure that we do our very best, that we become people of integrity. As I keep saying, it doesn't make a difference what grade you get. Ciĩgiĩ kũhũrana na ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, Uhuru augĩte ũnyitanĩri mũnene kuma kũrĩ ya Kenya noyo njira ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũhũrana na ngukumio. Two things in particular. One, that I will have left a united, cohesive society. And two, that we shall have won the war on corruption. Nake munini wa mutongoria wa bururi Willaim Ruto akiaria ari mwena wa gigiri guku mucii wa Nairobi, augite arutwo othe mabatie gukua githomo kia moko na njira ya uritu atari kwinyarara kumana na kugwa igeranio-ini. You don't have to know English to learn how to paint. You can acquire the skill of painting in your mother tongue. It doesn't really have to be. There is no painting in English, my friends. Painting is painting. So we must be realistic about where we are so that we can train more people, we can empower everybody, and so that we leave no Kenyan child behind. Ruto augite andu aria matahotire kuiganira thukuru-ini cia thekondarĩ onao ni mabatie kuheagwo mieke ya githomo gia kothi cia moko thiini wa college cia guthomithanirio kothi ta ici. There are people who did not manage to go to high school for one reason or another. They must be given an opportunity in a TVET institution to learn a skill. Ruto hamwe na mutongoria wa bururi nimendithĩirie arutwo a thukuru cia muthingi na thekondarĩ gwika igeranio ciao na njira ĩrĩa yagiriire rĩrĩ meharĩrĩria ma KCPE na KCSE manyitĩte thing'a guothe bururi-ini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.